nĩathire mũirĩtu ũcio na rĩu nĩarathirite. Stock up on essentials this month with unbeatable deals from Citizen Duka and Quickmart. Get 4 kg rice at 880 shillings, 4 kg sugar at 578 shillings, 4 kg maize flour at 258 shillings, 4 kg wheat flour at 258 shillings, and 3 liters of cooking oil at 841 shillings. Prices that will not break the bank. Simply dial *487*5#. Choose your item, pay, and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, your home of discounts. Nĩ tacokereria nĩ kĩrekaria muthia na haha tũkoragwo na ndereti ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mwanya mũno makĩria thĩinĩ wa thĩ. Ndikana niũĩ nĩ gũkũngũagĩrwo ũhoro wĩgiĩ kũruta rĩera na ngĩaria ũhoro wĩgiĩ kũruta rĩera tũgĩkũra maita maingĩ twĩragwo nĩ gũthũkia rĩera. Ndĩragiria kũhũthĩra gĩkũyũ kĩega kĩrĩa mũndũ wothe gũkorwo agĩtaũkwo. Na tũkĩna ndagĩtarĩ Chris Wambui nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩcũngagĩrĩria ũndũ nĩ wa kawaida ũngĩaga gũkorwo ũkĩruta rĩera nĩ atĩa kũngĩthiĩ. Na tondũ ndagĩtarĩ akĩrĩ haha gũkorwo ngĩmũnyita ũgeni nĩgetha tũthiĩ na mbere na ndereti itũ. Karibu sana gũkũ kwa Inooro TV. Thengia mũno na ngacokia ngatho nĩ ũndũ wa kamweke gaka. Ũmũthĩ tũgĩkũngũĩra muthenya wa gũkorwo mũndũ akĩruta rĩera. Nĩ ndanaigua ũhoro wa gũkũngũĩri wa kĩoro ũkaga na Men's Day tugakorwo tũgĩkũngũĩra kĩoro. Rĩu mũthĩ kũrerwo nĩ gũkenerera mũthenya ũcio wa kũruta rĩera. Yes. Na nĩ njũĩ hĩndĩ ndĩragua kũruta rĩera andũ aingĩ nĩ marataũkwo nĩ atĩ ndĩrakorwo ngiuga. Ngenda kũria tu kĩũria o kĩhũthũ. Ũndũ ũyũ ũkoragwo wĩ wa kawaida kana ũcũngagĩrĩrio nĩ kĩrĩa tũrarĩa? Tugaga naturally digestion yaku rĩrĩa ũrakorwo ũkĩrĩa irio nĩ ĩkoragwo na kĩndũ gĩtagwo gas. Ũguo kĩndũ digestion kana kĩndũ gĩtagwo metabolism gũthĩka kwa irio. Na thĩna ũcio wa gũthĩka kwa irio rĩ, bata ũcio wa gũthĩka kwa irio rĩ nĩ ũtũmaga nutrients nyingĩ cikaingĩra mwĩrĩ-inĩ waku iria citarabatarania cigathiĩ ci kĩoro kĩnene, iria ingĩ cigathiĩ ci kĩoro kĩnini na icio ingĩ cikauma ci rĩera. No nĩ gũkorwo na challenges kana nĩ gũkorwo na rĩrĩa mũndũ e hatĩka-inĩ. Ũguo tuge atĩrĩrĩ, naturally mũndũ nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩruta rĩera na nĩ tugaga nĩ kũrĩ causes itũmi iria cingĩtũma ũkorwo ũkĩruta rĩera makĩria gũkĩra ũrĩa wagĩrĩire. For once ũngĩadjust irio na ndiyo haha rĩu nĩho andũ aingĩ ngwĩciria makũ understand nĩkĩ marutaga rĩera rĩrĩa mathiĩ maũhiki-inĩ kana rĩrĩa mathiĩ kũrĩa mambura-inĩ. Nginya ũkona mũndũ akiuga niĩ ndirĩaga irio ciruga-ĩ nĩ ithũkagĩra. Actually ti irio cigũthũkagĩra, nĩ adjustment yaku ya mwĩrĩ. Ũmenye mwĩrĩ waku ũkoragwo ũthondeketwo ũndũ kũringana na kĩrĩa ũrarĩa mũno. Na nĩkĩo tugaga atĩ adjustment na mĩrĩre ya irio rĩ nĩ ũgũkora ta rĩu he mũndũ ũrĩaga urauga nĩ enda kũmanage weight na nĩ arenda adjust kana agacenjia irio iria ararĩaga agakorwo nĩ ararĩa irio cina fiber nyingĩ mũno. Na tugaga fiber nĩ ĩteithagĩrĩria kũ break down nutrients citũ na kũhota gũthĩa irio. No ũngĩrĩa fiber nyingĩ mũno rĩ, rĩmwe rĩ fiber ĩkoragwo source nyingĩ ya fiber rĩ ĩkoragwo kuma mĩtĩ-inĩ kana plant kana mĩmera irio-inĩ. Ũguo nĩ ta fruit na vegetables indo ta icio. Ũguo nĩ kuga atĩ ũngĩrĩa nyingĩ rĩ he imwe citagũkorwo cigĩthĩka. Na rĩrĩa ciakorwo cigĩthĩka rĩ cingĩkinya colony-inĩ rĩ kamara maku marĩa manene rĩ ciambagia kũganda, ciambagia gũbutha. Ũguo rĩrĩa cirabutha rĩ cigakorwo cina gasi nyingĩ. Ũguo hau nĩho ũgũkorwo nĩ wambia gwĩka atĩ. Ũguo nĩ ũgũkora atĩ andũ aingĩ arĩa maratuĩka vegetarians rĩ at that start nĩ mũkoragwo na complication ya gũkorwo nĩ marakorwo makĩruta rĩera mũno gũkĩra those people are prone kana mamenyerete. Tareke njũrie o kĩũria gĩa kawaida nĩgetha nginya cũcũ witũ kana mũndũ ũngĩ wĩkũrĩa gĩcagi-inĩ akorwo akĩnyita wega mũno makĩria. Hĩndĩ tũkuga irio ciĩna fiber nyingĩ rĩ nĩ tũkũmaikia nja. Nĩ irio mũthemba ũrĩkũ ũngĩtũma atĩ hĩndĩ ĩrĩa warĩa irio ici wĩhũge wahota kũruta rĩera mũno makĩria? One, tũkĩingĩra ũhoro wa irio-inĩ tũmenye ũndũ wa mbere
cereals nyingĩ mostly beans nĩkoragwo na mboco nĩkoragwo na chemical to flavonoids nayo chemical ĩrĩa rĩ nĩtũmaga ĩgakorwo na kĩndũ gĩtagwo complex sugar kana cukari mũritũ cukari ũrĩa mũritũ rĩ nĩ ũremaga gũthĩĩka wega ũguo nĩkĩo ũiguaga mũndũ angĩrĩa mboco nĩ agũkorwo na maũndũ ũguo at least nĩ wega rĩrĩa tũrauga rĩrĩa mboco ĩho nĩ njega na tondũ nĩ source of protein no nĩ wega andũ magagĩkorwo makĩrĩa kwa ũmenyereri ũguo nĩ wega andũ magakorwo makĩunderstand nĩkĩ mũndũ agĩkoragwo agĩkarĩa agĩkĩruta rĩera rĩingĩ rĩrĩa rĩa mboco tume hau ũngĩkora mũndũ ũrarĩa fruits kana matunda muno mũndũ ũrarĩa vegetable muno kana greens muno nĩ ũgũkora onake nĩ araruta rĩera muno gũkĩra andũ arĩa marakorwo na digestion ya mostly mũndũ ũrĩte balanced diet balanced diet nĩ tuga nĩ starch vitamins icio na protein ya ugo mundu angeria greens muno gukira aria balanced diet ni agukora ni araruta rĩera muno niki tondu irio iria ni decompose kana si futhaga na ihenya muno cia kinyanda-inĩ itu na riria cia kinya rika metabolism enzymes cio ri cithikaga ni bacteria ugo gas nyingi ni ko giform na riria mundu aform gas agakwa kiruta ki rĩera rĩingĩ no umenye ni kuri dalili ingĩ makeria ugo mundu ndagĩkorwo ate hingo ciothe no rĩera aragĩthũkia agakiuga ndagĩtarĩ araugire is a normal process ugo ni turauga ate mundu ndagĩrĩirwo gũkorwo ningĩ agĩthũkia rĩera makeria ma maita 10 he muthenya ũngĩgĩkeria hau umenye wĩna thĩna tũtaga indigestion kana thĩna tũtaga dyspepsia na thĩna ũrĩa nĩ ũkanaga na thĩna tũtaga dysbiosis imbalance of the microbiome na thĩna ũyũ ũkanĩke kana imbalance cia microbiome ciaku cingĩũkanĩke rĩrĩa ũngĩkorwo nĩ wagĩa ta history ya H pylori rĩrĩa wakona thĩna wa stress actually andũ arĩa machiwaga either gums kana cat kana mĩraa nĩ makoragwo nao magĩthũkia rĩera mũno nĩkĩ tondũ rĩrĩa wageria kũrĩa rĩrĩa ũrachiurĩ nĩ ũgeragia kũmeria mata na ũkageria mata mena rĩera rĩingĩ ũguo no contribute ũguo no wega hau mũndũ agakĩmanage ũhoro ũcio he mũndũ anjĩra atĩrĩrĩ wakerwo tiga ikwaria na thimũ ugai we nĩ ũranyita he mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ tondũ ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga atumia arĩa hihi makorwo makĩoa mwana na njĩra ya CS nĩ makoraga makĩruta rĩera mũno makĩria one ũndũ wa mbere ti reason ya gũkorwo nĩ wathiĩ kana no operation ya CS aca nĩ adjustment ya irio iria wĩragwo uguo andũ arĩa matacenjagia irio muno matikona thĩna ũcio muno aha niho tugire ati adjustment ya irio system yaku ũngĩmĩcenjeria irio no ri develop ka complication na hau niho koraga mũndũ nĩ agĩa thĩna wa IBS kana kũmĩrwo nĩ kĩoro ũkaigua mũndũ nĩ arakoretwo akĩrĩa no rĩu nĩ arerwo ndakarĩa irio cina fiber muno tondũ ciatũko cigahota kũmũ affect pressure ĩrĩa gũkorwo agĩthi kĩoro nayo uguo ũgakora nĩ akũgĩa ka complication karĩa gakoragwo concern nĩ ũndũ wa pressure ĩyo radiation plays kweke tate ikigathuka igako ikiapply force nyingi kana hinya pressure nyingi ni tugaga ni guthukia riera na no ukorwo wi handu mucemanio-ini ukiuga ndikwenda gukorwo ngithukia riera kuhingiriria riera riu na thiini ri no kurehe ugwati o wothe one to kuhingiriria riera kuhingiriria ka kuhingiriria kioro ni kuko no gwati muingi muno no kukurehere thina twitaga gastrolene gastrolene ni kuga atiriri maso ciaku ni ciatuika reluctant pressure ĩrĩa cirahũthagĩra rĩ ni ciragĩa against pressure uguo ni kuga atiriri kioro kĩrĩa ũrahũthagĩra gĩkauma wega rĩ ni kĩrarega kuma uguo ni kuga kioro gĩaku kĩngĩaga kwambia kũrega kuma kana maso ciaku ciko reluctant kana ciambie gũkorwo ci hũthũ no ũgĩe thĩna wĩtagwo IBS irritating bowel syndrome uguo ũkagĩa na constipation kana ũkagĩa kĩndũ gĩtagwo delay passing stool kana ũgathiaga kioro ũgatũra kũu no kũgeria ũrageria gũkĩhera nĩguo kioro kiume uguo ni kuga atĩ ti wega gũkorwo ũgĩhingĩrĩria no nĩ wega gũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ ũngĩkorwo nĩ ũrĩ thĩna wa gũkorwo ũkĩaccumulate gas nyingĩ ndarĩ ũkawatch kĩrĩa ũrarĩa rĩrĩa ũrathi mbere ya andũ kana mbere ya mũingĩ nĩ ũndũ wa ku observe hygiene tondũ ndũngĩgĩikara ũgĩthũkagia rĩera ũgakiuga atĩ no ũgima mwega wa mwĩrĩ yes hĩndĩ ya gũthomaga ũhoro ũyũ wa kũruta rĩera nĩ nyonire atĩrĩrĩ atĩ nĩ kũrĩ rĩera rĩmwe rĩkoragwo rĩgĩthũka na kwĩ mũndũ ũngĩruta rĩera na ndagathũkie rĩera niki gitumaga exactly mostly andũ arĩa mostly makomakiria irio mostly cia
ici tugile excess with fiber matithukagire ora muno no mundu othe urite protein ria riake ni ko rithuku makiria na still mundu wina thina ta wa gastritis kana ulcers no akorwo akiheriria muno uguo ni kuga atiri still ni kuri mathina mangituma taru ngikorwo ni adjustment kana irio cenjetie ria riaku no riko ritaguthuka muno no ni kuri challenges ta issue cia indigestion kwa guthika kwa irio no gucungiririe na mathina mangi ungigikorwo wina turonda twanda nicio ulcers no ukorwo still ugikona hau niho tugaga mundu uria wina thina wa ulcers ni akoragwo akiruta kagithukirio riranunga makiria na agakorwo ona agithikioro ri ni igwatho ni guthikioro kwa public kana tugaga kana kwa geni tondu kioro kiu aruta ri no kuigwo kila mundu ori ati kai sinki erikire tondu ni kiranunga makiria mostly tukoragwo ati tondu tissue cells iria cikioro-ini kana koroni-ini ciake ri ni cirakorwo cikikate cigikorwo ci eroded na haria tondu hena acid ndururi etagwo chloride acid ri igacina uguo cigakorwo cikinunga o ta uria nyama igikorwo igibuthe coke igwe rugari-ini handu hena acid ri igakorwo igikate ikinunga makiria so the same place or the same issue no tugaga atiriri despite that uguo to kuga ati no we ndariria irio ngiko nacio niguo gikorwo ati ni uramenya wina ulcers still gukorwo na kurara kunida taru ni he mundu ugaga atiriri ni ndiretigira guthikioro taru ingitwa guthikioro kana nginyitwo ni kioro ni nguigua nda yakwa yake nda ni ndekatia ni ndambia kuigua ruo mostly ni ukora no magie kindu gitagwo colon erosion mucous membrane haria kimira giake gikiumite ri kioro kiria ri ni kigucagio mai umenye colon-ini ri mai mamwe ni magucagio thiini wa mwiri makaingira mwiri-ini thiini wa colon-ini uguo ni kuga ati ingiko ni fully permeable ti semi permeable mai maria makugucio me mothe uguo mundu uria ni agukona constipation kana agukwa akiumirwo ni kioro uguo kioro kiria tondu ni kiramwanda ri nikio uigwa magikona complain riria ndirathi kuthi kioro ka riria ndagia na bata wa kioro ri nirio njigua kioro gigitura na ngaturwo ni mugongo another one riria mundu angigia na ulcers nyingi ulcers ri no hakukorwo na mathina ta macio no ni agiaga thiurura niki tondu kioro giake ri system-ini thiini wa ndari ni ara bleed uguo agakorwo no nyihu wa thakame na hau niho mundu ambagia gukiuga ati maitho make kuma riria agiire thina wa guturwo ni nda ni araigua ta ndarona wega blind sight akaigua ni arario ni mutwe ka mostly aruta kawira ukaigua kwira nini ndirahuma muno mostly tondu oxygen mwiri-ini wake ndurekate ndiracera wega tondu oxygen ikuagwo ni thakame na riria thakame itari njiganu ri no nginya gukona challenges ta icio ndagitari kururuma ndari ni riera riri rikoragwo rikiiguika ndikugo mundu araruruma nda riria mundu bubbling ya ndari kana kururuma ndari mostly ikoragwo dalili ya gukorwo wina indigested food kana irio nyingi irio raria stirathika wega na irio riria cingia gukorwo cigithika wega ri mundu dalili ya mbere ni gukorwo na acidity kana acid nyingi iwe ingi ni gukorwo na gas nyingi na niho koraga riria mundu akwira ati ningiria irio fulani na mostly ni jugaga ati ungikorwo wina thina wa indigestion kago gaguthika kwa irio no go advice utigane na kindu gitagwo pudding kana gukoragwo gitukania taru he mundu ugaga ni araria balanced diet no wa mulora taru uko ni atukanirie irigo ni atukanirie maembe ni atukanirie icungwa ni atukanirie umenye irio icio ciothe still ni kindu gitagwo factor of index sugar index na tugaga oria kindu kina index iguru ya sukari uguo no guo gikaraga kingigathika na no ho gikoragwo na kindu gitagwo fermentation uguo gitukania kindu kigagatu na kindu kina sukari muingi no gukora ni giakate ni kiaganda uguo nikio urakora andu aingi tiriri mundu no ari irigo na ndetimuthukire kana no atukani irigo na kindu kingi ri ukaigwa ni ambia kugia heartburn na ni agia beke tondu irio cio citina kona fully process ya ku digest wega uguo citina ko ciathika wega uguo no tuge atiriri still mirire itu mitukaniria mirire no contribute uria mundu agukwa ke experience thine ucio tukikiriria ri utiganu wa guthebea na kuruta riera ri ukoragwo uriku
still is the same tondu guthebea ni kuga atiriri irio irio aria ri ni cia ko ciaganda na ihenya muno kana digestion system yayo he irio cia ko cia thika no gutukanĩtie irio igiri uguo he ingĩ stana ko cia thika ici nacio ri he chlorhydric acid na ne yakoro ya breakdown no ici ingĩ ni cia ko cia thika uguo gakora atiriri he irio imwe stako cia thika na hau niho ruta muthebeo wa kindu kigandu no ru kuihurwo ni gas ri ni kuga ati irio ici ri one no ko ni kuria waria na ihenya uguo no wameria na gas nyingi uguo stina ko cia thika wega na ncia decompose kana cia ganda kana ukoro wina thina wa indigestion na thina wa indigestion togire ati no contribute ka no shugirwo ni thina wa imbalance of the microbiome ka thina twetaga dysbiosis na thina uyu ri urehagwo mostly ni riria microbiome ciaku ciakate cia costaigana ni iria na thina uria ukoretwo kirituhira andu aingi ni ta thina wa H pylori a bacteria H pylori ri niko ikigomera andu aingi na riria mundu akwa akihuthira antibiotic ri akoragwo akiuraga bacteria iria njega ta Lactobacillus bacteria iria ciko cigiteithio horo wa guthia starch na nikio koraga andu aingere mari makona thino cio ri ni makoma gi complain gukorwo na challenge ya gukorwo na tolerance kana irio gwitikirika mwiri-ini wao mostly irio cia starch iyo niyo micere ngima na indo ta icio ingi na waru ndakoro ngirora ndumiriria cikoretwo cigitumukanira iratumwo na ndakoro ngirwo turikiririe no ningwenda gukuria kiuria giki turi ndagitari atiriri mundu abatie gwika atia akorwo pressure ni ihurite nda ndikio kana kuga riera kana pressure ni ihurite nda one ni kwamba ku identify kana kumenya gitumi kia irio na nitugire atiriri angikone antibiotic urahuthira ihinda ungikone cio urahuthira adjust umenye the solution irio kugia angikone thina wa indigestion ukorwo githondekwo na nituga thina wa indigestion ti andu ingi makoretwo magitiritwo taru ni gukora mundu aturite na bloating diabetes ari na H pylori agithia githimo akiheo dawa akioneka ni athirire no still no arahuthira ki antacid agwega koroni agukona challenge the best thing ni gukorwo solve thina wa indigestion to this the big contributor ya gukorwo na gas nyingida ni ngatho muno ndagitari ni gutucerera na watuteithia gutaukwo maundu meigi horo wigi uruti wa riera na muno makiria muthenya wa muthu urakenererwo tukirikiriria ciugo ciaku cia muthia ni wega ukorwo ki watch diet yaku na ukorwo ki riria urageria ku adjust diet ndugakorwo ugithi rapid ugathi kahora niguo na ningi ungikorwo no ufatire gukorwo ukimenya makiria mohoro wa riera no tuhurire na thimu citu 0721 500 900 0721500900 na no thome makiria haria website ni citu www.drchris.co.ke ukorwo gitaukwo uhoro wa ugima mwega wa nda na digestion system yothe ni ngatho muno makiria kuri aria othe megutwiruragira kwitukira YouTube ya Inoro TV tukuga ni ngatho aria matwirurira kwitukira televisheni yanyu ni ngatho muno makiria aria matwandikira kwitukira rwenda rwa Inoro TV Facebook page ni ngatho muno makiria haha niho ni gukorwo ngikira gaturumo mohoro maitu ma thaa ithatu yeno tukumuthaka nitise kwa kiro wanyu tum na kimutauri na njira ya shiko ni Liz Wangari.